Arutwo 33 wa thukuru wa Iretu wa Kangũbiri nĩ maguraririo thutha wa ndereba wa mbathi ĩrĩa mauma gũte mwerekera nayo gwa barabara-inĩ ya kuma Nyeri gũthiĩ Mũkũrũ-inĩ. Arutwo arĩa magurarire nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Mũkũrũ-inĩ kũrĩa erĩ ao mauma na ngurario njũru. Na kwa mwena wa Tharaka Nithi, macini makĩria ma 100 cia kamarĩ nĩ icinirwo. Kũringana na munini wa kamishna wa Meru ya Mũhuro Omar Benja, nĩ ugĩte nĩ megũthiĩ na mbere gwĩka birigisheni ya kuhũrana na mashini ici cia kamarĩ mwena ũyũ. Tunapoteza generation yetu, watoto wetu karibu wote wanamalizwa na hizi gambling machines. Nacio ciana cia mũciĩ wa ciana wa Jeho mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi mauma na ũndũ wa gũkena hĩndĩ ĩrĩa mageneirwo nĩ ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Hadija Theuri. Theuri nĩ arĩanĩire na ciana ici irio cia mũthenya, arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr. Aikari a Madongoi na Ukasi mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui nĩ maratara hathara thutha wa mĩgũnda yao gũtharĩkĩrwo na mĩmera yao gũthũkangio nĩ njogu iria iretharĩire kuo kuma rũnyanjara-inĩ rwa Kora. Afitha a ũramati wa nyamũ wa KWS matongoretio nĩ Bakari Chongwa maraumanire na kũhũthĩra ndege kũhĩtana na irumia thĩ icio 11 na kũhe aikari mwĩhoko wa kũrĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ Wangũi wa Ndirango.